brother Apollo Gawero. Mucemanio-inĩ wa kũhinga mwaka wa kĩama kĩa arĩmi ũrĩa ũthaganĩtio mwena wa Naivasha, CS wa wĩra Simon Chelugui augĩte ihinda rĩrĩ bũrũri ũrang'ethanĩra na COVID-19, honge cia wandĩkani ibatiĩ kũmũrĩka ũgima wa mwĩrĩ wa meciria wa aruti a wĩra ao, kuona kĩagago kĩrĩa kĩrokanirie na mũrimũ ũyũ mawĩra-inĩ nĩ kĩrahutirie meciria ma andĩkwo aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Those organizations that are looking at advancing in technology must first of all, from a labor perspective, look at the welfare, the interest of existing employees. How do we upskill them? Are there areas in the same organization that we can redeploy this labor and train them to do those other jobs? Agĩtetera thirikari kumana na gũcererwo kwa ũthũrimi wa mĩcara ya aruti a wĩra honge-inĩ cia thirikari, Chelugui augĩte nĩ kumana na mĩhang'o ya gũkindĩrwo gwa kanjũ ya kũrũmbũiya mĩcara kũhĩngwo kũhĩtũkĩra magoti. Going by the Kenyan spirit, some fellows thought that they were not suitable and they took everybody to court. And now we are in court. We don't know what we are facing. They will make all manner of allegations, not just for Wages Council, but all the appointments done by government. Ihinda-inĩ ũrĩu mũnini wa komishona gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha ongereire atĩ gũthengio gwa kabiũ nĩ kwambĩtie kwarahũra honge cia ũkũria wa mahũa gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũrehe mwĩhoko kũrĩ arĩa mehokaga ũrĩmi wa mahũa kuona ũmatho wao. You saw how the hotel is overflowing. That is just a result of opening up of the economy. What you seeing here is what is around here. Kwĩrĩkanĩte ihinda rĩrĩ bũrũri ũrang'ethanĩra na COVID-19 nĩ gũkoretwo na wongerereku wa macira ma andĩkwo na andĩkani marĩa maratwarwo ofici-inĩ cia wandĩkani matũũra-inĩ nĩguo gũtuithanio. Na kama kulikuwa na kesi zilikuwa nyingi, ni zenu sasa. Tumefanya kesi nyingi hapo. And now as the economy opens up and the people are going back to work, I think we are getting less of those. Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.